Tugithie kana kugena kwa President William Ruto ni atogeretie wirutaniria wa maafitha a mbirarũ harĩ kũgitĩra bũrũri rĩrĩ kũrĩ na ihuhũkanio kĩhĩri cia gũthingithia thayũ. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya kũgathĩka maafitha anene erũ a mbirarũ ndebe cia ũtongoria honge-inĩ ciothe cia mbirarũ arĩa aramũrire mũthenya wa ira, nĩorĩtie maafitha ya kũruta wĩra wao no camba na wĩigĩrĩrĩki, akĩmerĩra kũnyitwo mbaru nĩ mũingĩ na thirikari yake. Maafitha aya nĩ hamwe na Major Lieutenant General David Kemoi, komanda wa mbirarũ cia thĩ nyũmũ, komanda wa maafitha a mbirarũ cia rĩera-inĩ Major General Bernard Waliaula, Major General Joel Muriungi Marimi, komandant wa thukuru wa maafitha a mbirarũ, na Joyce Chelagat Sitine, munini wa Vice Chancellor University wa maafitha a mbirarũ. To the new commanders of the Kenya Army and the Kenya Air Force, you now occupy positions of great responsibility. It is my expectation, and that of the people of Kenya, that you will discharge your responsibilities in the interest of our nation, for the benefits of millions of our citizens, and in ensuring the safety of our borders and the integrity of our boundaries. The people of Kenya continue to look up to the Kenya Defence Forces to ensure that our borders are safe, our boundaries are intact, and to ensure that peace and security prevails in our country, working with all the other security agencies